twarĩrĩria ũhoro wa gũciara mwana ũkamuongithia alafu agakua na twarĩrĩria ũhoro wa gũciara mwana na agatũra kana icio tũraria ũhoro wa cioneki ti ũhoro wa ciana rĩu rĩ haha tũraria ũhoro wa ngina nĩkĩ kĩngĩtũma kana kĩngĩ gũteithia mwana waku ũmũciare kĩoneki gĩkĩ gĩaku ũgĩciare na gĩikare makĩria na ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩ tũkwaria igĩrĩ tu tondũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ na ya mbere rĩ ndĩmĩtĩte atĩrĩrĩ what are you feeding your baby with ama ndeo yaku rĩ kĩroto gĩaku rĩ ũrakĩhe irio hihana atĩa ũrakĩhe tondũ twambĩrĩirie tuga atĩrĩ nda ya mwana rĩ twĩragwo ũnyue calcium ũrĩe kĩna iron tablets ũkerwo ndũrĩ na thakame koguo ũrĩe thabai thibinaji ũgeka atĩ itiguo koguo ona kĩoneki gĩkĩ rĩ nĩ kĩrĩ irio ciakĩo na irio cia mbere nĩ mahoya irio cia kerĩ nĩ andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie andũ arĩa ũracera nao icio nĩ irio cia bata mũno na tũngĩgĩcoka harĩa maandĩko-inĩ rĩ harĩ na Mary na Elizabeth nĩma Mary athire kwĩ Elizabeth tondũ arĩ na ũndũ ũkonainie na wake irio icio ũrahe hĩndĩ ĩyo kĩoneki gĩkĩ gĩaku rĩ a good example we wĩ makanika Ngai akũhete kĩoneki kĩa gũciara mechanic ũgoka ũgathiĩ kwĩ mũndũ ũrenda gũciara kũiga thũkũma na citagwo grocery ĩyo nĩyo thabarĩ ĩyo kiu nĩkĩo kĩroto gĩake ũcio mwana wake ũcio nĩkĩo kĩroto gĩake mũndũ ũyũ rĩ ũyũ wĩigĩte mechanic rĩ wĩra wake ũkagwa we wathi wĩna kĩoneki gĩa kũiga grocery ũgathiĩ ũkamũria atĩrĩrĩ we ũrona atĩa agakwĩra he ndũkagerie ngari andũ magũraga rĩ ithũkaga rĩ we nĩwe kuma na ndeo no wacera na mũndũ ũtarĩ we ũkwagĩrwo nĩ gwetha Elizabeth oko wĩ Mary number 2 we Ngai agakũhe kĩoneki kĩnene mũno no tondũ andũ arĩa marĩ gũrigicĩirie rĩ na nĩ tũcoke he mũtumia ũrĩa arĩa atumia erĩ magĩire ciana ibuku-inĩ rĩa thamaki ũkoragwo thamaki wa mbere ithatũ tũtigũthoma kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ atumia acio erĩ rĩ ũmwagĩire mwana wake nĩ aikarire ũngĩ akĩgĩa mwana wake agĩkua ngũria atĩrĩrĩ mwĩroreri mũndũ ũrĩa wanjirie ũngĩanjie gũcera na ũyũ mwana wake wakuire rĩ agũkwĩra atĩa agũkwĩra atĩrĩrĩ ona ũkuenda Ngai oragaga ciana kana ona no ũkuwe ũcio agũkũhe negativities nowe wacera na ũyũ mwana wake atũrire rĩ agũkwĩra tamaka Ngai ũrĩa ekaga tamakageria koguo rĩ rĩrĩa wĩna kĩoneki rĩ tarora nĩa magũthiũrũrũkĩirie hena hunjia aratoa itũ ugakora mũndũ Ngai nĩ amwarĩria ena kĩoneki ngina gĩa kwambĩrĩria ministry no tondũ arĩa maracera nao rĩ ministry ciao nĩ ciaregire nĩ ciathirire ciaregire gũpika nĩ ciaregire agakwĩra atĩrĩrĩ tatigana na oi ministry tigana ĩyo nĩ biacara agakũ discourage agakwĩra tigana na nowe Ngai arenda ũciare ũndũ ũcio koguo irio cia mbere tauga nĩ mahoya cia kerĩ andũ arĩa makũrigicĩirie kĩoneki gĩaku no gĩciarwo kĩna hinya kana kĩoneki gĩaku no gĩciarwo gĩgĩkuo kana no ũciare ngina rũhuho no sisi rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ kwĩ andũ aingĩ mũno marĩ nao kĩrathi ũmũthĩ kwĩ mũndũ ngina ũtarĩ wetwo tiga wĩra interview mũndũ ũcio angĩcera na mũndũ gĩtarĩ ngĩarĩ na kĩoneki kĩnene piũrĩ akwĩrwo atĩrĩrĩ certificates nĩkĩ nĩ maratathi certificates media wĩra wa media ndũrĩhaga andũ aya ũgacoka he mũndũ kuuga atĩrĩ tiga gũthomithia mwana waku wĩra wa media andũ a media rĩ nĩ celebrities matimekaga matigaga mĩciĩ ĩyo nĩwe wauga twanerwo twĩkĩtwo statistics twĩkĩtwo statistics tarĩ wĩra ũigaga gũthiĩ mũtigaga kanya kwenda kuga nĩwe utanjira te mũndũ nĩkĩrĩo ground no thiage thikagĩrĩria tũrerwo atĩa kũritũ atumia haria ũkwenda kũgũra uma na kĩoneki tata wa haria igaga tũmwana tũnini ũrĩ tanjira broken shows no angenia mũno andũ
ara makurigiceirie makwira atia kioneki giki tamaka ni gukua okumana Ngai agukwarairie pio ngino kaigua pio wina msukumo wa kuthie wiro. That's why it's very important. Nani okay ni handu maigaga don't share your dream and visions. No niere kuma haria njikarite nyonaga atiriri gayana na mundu o experience ite wanathie haria wanathie ni etikitie kiroto ikiri kirutaga wira tondu ringi gushare na mundu ri ni gubataraga nigetha umenye ugwika atia na ukwa gwika atia no tondu wagitumia nakio ri alafu ni ukamenya phosphorus yenyuagirwo ndukamenya na calcium ruri ni wikare ogwo withe mwathani ndumira mundu uria uguteithia etha Elizabeth ndumira Elizabeth wa guteithia riri kuciara kiroto giki na in a godly way tondu wahota gutumia nakio tari una no wonaga in fact tugicoke ru kwiritira ri uria andu magiciaraga ritira riri area iria itari na mandagitari area iria itari na matakinyagirwo ni uteithio ri maciaraga ciana icio na igoko mortality rate of mortality koguo ri kiroto ri ira mundu ramenya uyu ma Pastor Rose tondu ni aigite kanitha ni mutumia ni ekindirite reke ndimurie thiriri haha ndo hathiaga atia nigetha ndikiro no kahoya mwathani nake nigetha ningiri ndagakene ta wi competition tari competition Ngai agutumagira ucio tondu ni worenda na ndungiciara kiria urahura iyo ni point you can ndungiciara kiria urahura ndungiciara kihiko ngikorwo uga thuri tiega ndungiciara mucie ngikorwo uga mici ndirarugama ndungiciara biashara ngikorwo uga atumia aria me biashara matirugamire mici kiria urahura ndungiciara ya keri ndikie tondu ndona thaci ni ciathira who is midwifing your vision no muguciarithia no midwifery ni mundu wa bata muno ona Biblia yugaga atiriri mundu ta Moses ndangiaturire muoyo tiga ni uria wa mwamukirire exactly mere to makangea makahinya ngingo midwife waku wakioneki giaku ni wa bata muno na hingo ciothe ri wina midwife wira wa guciara no koragwo wa kirani kioneki giki uguo ugari uthiaga kerau ucio wera ri amukira atia ni kugonya hinya ngingo kana niki eka kwi mundu guthimwire ni mani ndirenda kwanjiria guthiminde agakwira ukanguonithanie na ng'ania ukanguonithanie na ng'ania ni ndirenda kwambiriria kaundu gaka agakwira kinyia hau niki na kiurenda nguteithie he mundu guthi umwira atiriri ni ndireciria kwambiriria riri YouTube what agakwira I will show you everything Ngai witu aratuteithia muno gutumira midwives makuhota kunyita kioneki giaku na magiciarithie o mundu reciria atiriri tukugaga horo wa kwi build ni ndirona atiriri wira wakwa ni ngomire muno niki ingika wira uyu wongerere jiare matunda maingeigehe muti uyu to muti no ciarite no riu ri ni ndirenda maingeigehe agakwira ati ikira fertilizer yake na ikira CN ikira mundu ucio wa midwife agukwira atiri riu tiga kugiraga marigiti thiaga na gukuhe kundu kwina raithi midwife waku no wa bata muno hindiro raciara Ngai witu aratuteithia tuhe midwives aria magututeithia na matakunyita ciana citu maciurage kwi mundu guthi naki akwire tatiga we ugakora ni urambiriirie kiuramwendeirie idea ri agakuhoreria thimu wiki imwe ugacoka kuona mtandao ni woreka uguo renda njugaga no wuye but you cannot copy kiroto giakwa tikio giaku ni ndikihunjia uria unjagia ni ndio andu ihuri yakwa ndikire kuwa tondu nareke kwire igindu kia mwana wothe aciaritwo akagimana na akandira tukiari horo wa iroto by the way ruo ruria ugereire wewe-ini uria ugereire ugigakinya nau ni toko ingireo weru ucio ikibera sokia oya ihuriri anyu sokera ria o mundu aheagwo grace ya mwana uria akuite that is true o mundu aheagwo grace ya mwana uria akuite niguo tutingihanania grace ukuite mahatha Ngai witu akuheaga grace ya mahatha ukuite kana ga kilo imwe Ngai witu akuheaga yo kwe mundu ukuite kilo 3 Ngai witu amuheaga yo grace yo ni ya bata muno Ngai witu arotuhe midwives aria makuhota kurora kioneki gitu na kuhota gutuciarithia na kuhota gutuonia ngina tukuongithia atia na kuhota gutuonia gwathio uri gukinyaga ha Ngai witu arotuhe the best midwives in our visions na rikwita tukwara tuhoe niguo ciene gaka niko kanya kega muno nigetha tucoke tuwe kura tungikuruta onoguo tondu turaria nona tariki 21 tamaka ni ndiraciara ndina kioneki ndiraciara wow 21st of September that is tika Saturday no ewegi ndiraciara ladies ministry wow ladies ministry kanitha witu
airĩtu othe no cizi atumia ta pastor Rosemary othe muthenya ucio wa Saturday kuma thaa 4 nginya 5 niguo ngacera ministry yo na ndina ndungata cia Ngai marenda guka kunjiarithia the best midwives nona riu kogo ndaria kiugo gikitwo na ni ndenda gugacera ki Saturday na kira ndiraria ni ndihuranaga na kiu tondu ni ndenda gugatuika kiu na ngucera God's purpose tariki 21 kuma thaa 4 nginya 5 haria kanitha-ini witu Kahawa West opposite Jacaranda Hospital kanitha witu wi hau nukuona Glorious Chapel Church na GCC kanitha wina papo hau we muthaka hau niho tugakorwo Saturday wenge tugiciara kioneki giki na midwife ni Reverend Julia wa Kingdom Seeker Thika Road nyagoka ko midwife mwana ucio and it will be a great day. It will be a great day right. So nini kwa ndegugete ni kwenda kuhoera mwiroreri witu muthi ndagika imwe ni wega na bishop witu ni agutwirораgira na ndina andu ingi ngina kanitha turu ni hindi ya hota gucia ni maratwirorera oko no wanjigwo ugoka twirorere tuciare hamwe kioneki giki hihi we hau nurera Ngai nurenda guciara na nduri na midwife tukuhoya Ngai witu akurehere midwife hihi we haha wociaraga ruhuho Ngai witu ni agukinya karugendo kau muico hihi we haha uciaraga mwana agakua Ngai witu ni arakinya karugendo kau muico hihi we haha uciaraga mwana akuite Ngai witu ni agukinya rugendo ru muico na uriciaraga God's purpose uriciaraga kiria Ngai witu arenda na mwana ucio ni agutura thiini wa ritwa ria Jesu niguo tuhoe riu thengio baba thiini wa ritwa ria Jesu tuoka mbere yaku tahoera mwiroreri wa Kameme TV Ngai witu ni thengio nundu wa kiria kioneki kiria mareciara Jehova ati aya ndauga mwathani tondu ugite kira tukaratha kira tukaria nigigatuika gia kuhinga ati amatire ciaraga ciana ikwete matigaciara ciana ikwe matigaciara ruhuho no mari ciaraga ciana magakiongithia na gigatura cioneki ciao mwathani itirehukaga tondu we Ngai wi hamwe nao Ngai witu mahe andu akumaciarithia give them the best midwives mahe Ngai witu na arata akuhota kumanyitirira cioneki ciao thiini wa ritwa ria Jesu na marigicirio the na thakame ya Jesu ndahoera no cizi na aria othe me production na Kameme TV ugo marehe platform ta ici mwathani tukahota guthoma na guthomithia Ngai witu endelea kumipanua tondu we Ngai wiguaga na wikaga na ni thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndetikia amen yes ndenda kugora namba yakwa ni 0722 96 55 36 hii no wiciria atiri no wende twarie ndeto yo muno ukorwo ciaraga ciana igakua oko kioneki giaku gutiri kundu githiaga oko kioneki giaku ni ruhuho no wende twaranirie makiria no uhurire 0722 96 55 36 na prefer kaingi message tondu rimwe no hore moni kuoyaga thimu kaingi Ngai witu amurathime thank you very much cio ni Pastor Rose Gakere no akigwa we ukihetwo kihoto na kiroto no hekirwo ni Ngai ni wega ukiramate kwagiriire na kinya ni season yaku ya guciara Ngai aguteithie akorane na andu ega na midwife mwega nigetha iroto ciake kana wendi wake ugikinyanire tuko twikinyukie thiini wikere riu ringi ria nyungu yari kiretha tukihariria cia muthenya wa muthi kuguo wakwa ni nyambe tuikirio hanini tugicokereria tukorwo twiriko ndukae guthie haraya turacokerio thwa kahinda gatakiri kuraihu